Andũ 1,200,000 nĩo mahũthagĩra ndawa cia kũhoreria marũrũ ma HIV AIDS gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu ta nyama no mũhaka ikorwo irĩ minced meat. Joe Mũriũki nĩ ũmwe wao na akoretwo na virus cia mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 35. Ngucanio gatagatĩ ka rũhonge rwa kĩmabũrũri USAID na thirikari ya Kenya nĩ ĩreheire Mũriũki na arwaru angĩ kĩeha, amu arwaru a HIV maheagwo ndawa cia mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, no Mũriũki agĩra ndawa ira araheirwo o cia mweri ũmwe tu. No rĩu ndathiĩ ira ndĩraheirwo ndawa cia mweri ũmwe kamũkebe kanini, tondũ na ndĩrerwo kwĩna thĩna wa ndawa. No kũrĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ, thibitarĩ ciothe uge wĩna emergency makũhe ndawa icio. Rĩu nĩ ndĩrathiĩte ira handũ thibitarĩ ĩ hakuhĩ na haha, ndĩrerwo nao matirĩ na, matingĩhota kũheana ndawa icio cia emergency tondũ gũtirĩ na ndawa. So o ithuothe twĩna andũ arĩa tũra communicate nao na arĩa affected tani, nĩ tũraria na tũgakorwo twĩna concern ĩyo. Hau kabere akoretwo akĩheo ndawa na gacuba gaka kanene, no agĩra araheirwo na kanini karĩa gegũkua nginya cia mweri ũmwe ta ũrĩa aratuonia. Ici ĩno mĩkebe yarĩ kuo tene, yaigwo rĩu tene twathiaga mũndũ akaheo mĩkebe 3, ũkaheo gaka tũtatũ twa mĩeri 3. Haya rĩu akorwo araheo mĩeri 6 ũkaheo 6. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu magĩthondeka mũkebe mũnene ũyũ nĩ wa mĩeri 3 already wĩna mĩkebe ĩno 3. Rĩu ndũragĩkua mĩkebe mĩingĩ, ũrakua mĩkebe 2. Rĩrĩa mũrwaru wa HIV AIDS aga kũnyua ndawa o mũthenya ta ũrĩa akoragwo athĩirwo, gĩkĩro gĩa virus kĩambagĩrĩria gũcenjia, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ we. Na guoya, tondũ rĩu ona tani ndĩna guoya atĩ ndawa icio ciahota gũthiĩ na ingĩthira, nĩ kuonania ndingĩaga kũnyua ndawa icio. Rĩu nĩ kuonania viral load yakwa ĩrĩ undetectable, ndũngĩthima na ndũngĩona virus thĩinĩ wa system yakwa, nĩ ĩgũcoka. Nakuo gĩcagi-inĩ kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, tũratonya mũciĩ kwa Jane Wangari ũrĩa ũkoretwo arĩ na mũrimũ wa HIV kwa ihinda rĩa mĩaka 18, na gacuba gake gatigarĩtwo na ndawa cia mĩthenya 6 tu, agĩtanya gũkagĩra ingĩ Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Mboco ĩno na no yage na mũndũ age gũkuru, no rĩu ĩno rĩ, ĩno no yage na wage gũtindanĩra, no ĩrĩa rĩu twĩna thĩna nayo nĩ ARV. Ĩno nĩyo ĩratũgia tondũ ĩno no wage kũnyua ndĩngĩgũthuru, no ĩno rĩ, waga kũnyua rĩ, na werirwo ũkanyua nginya ũgakua rĩ, wona maica maku nĩ macoroteka. Mũrwaru wa HIV AIDS akĩnyuaga ndawa cia ARVs, oho nĩanyuaga ingĩ cia kũrigĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe, homa kana RJ. Na Wangari marĩ na Mũriũki maroiga kwa ihinda iraya kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, ndawa ici itirarĩ kuo tiga kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na ningĩ rĩu ona ũtakĩrĩ na ndawa icio rĩ, ona COVID no, no, you are like more likely to get, you are more at risk. So thirikari no mũhaka ĩkĩre kĩo, make sure that ndawa icio ciĩho enough o ũrĩa irakoragwo tene. Tondũ ndawa ĩno ũngĩmĩtiga thaa ici, wage kũnyua ũmũthĩ na rũciũ, igĩkinya Monday ndingĩkiuma nyũmba. Mũndũ ambagĩrĩria hau hau mwĩrĩ gũtuĩka weak, ũkambĩrĩria kũharwo, ũkambĩrĩria gũtahĩka, na nĩkĩo ndawa ĩno wandĩkĩirwo ũkerwo ũnyue nginya ũgakua. Ĩno nĩ ĩgiragĩrĩria kũnyitwo nĩ homa, kũnyitwo nĩ ta rĩu mĩrimũ ya rĩngĩ ta gwĩthũa, nĩ ĩtũmaga mũndũ age gwĩthũa wĩna ĩno. Rĩu wagĩrĩirwo ndawa ici ũkorwo ũkĩnyua icierĩ ũguo. No hihi nĩkĩ kĩratũma ngucanio ici ikorwo ho? USAID ĩkoretwo ĩgĩcukĩra rũhonge rwa ũheani wa ndawa KEMSA na ungumania, na ũguo kũria thirikari ya Kenya ĩrĩhĩre ndawa icio kũgerera kambuni ĩmwe kĩũmbe iria USAID ĩtũmĩte ndawa icio iria ikwamĩte gĩcukĩro-inĩ kĩa meri Mombasa. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ya Kenya ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ndawa cia ARVs nĩ cioneka nĩguo arwaru acio matigathĩnĩke. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩgĩte kwandĩkĩra ministry ya kĩgĩna kũhetũkia kĩgĩna gĩa tĩmĩra o 500,000,000 nĩguo kũrĩha igoti rĩu. Kenya ĩngĩaga kũrĩha mbeca icio tũrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga ndawa cia TB na indo cia kũgitĩra mũrimũ wa malaria, amu USAID nĩyo ĩheaga Kenya ũteithio ũcio. Thutha wa ngucanio ici, kanjũ ya magavana nĩ ĩrĩgĩte gwĩta andĩki a mohoro na kuga nĩ ĩrendekithia thirikari ĩgayage kĩgĩna kĩa mwanya gĩa kwĩgũragĩra ndawa ici cia ARVs. To discuss the prevailing situation and agree on the process that will initialize preparations of long-term measures. Nĩ kũratanywo kũgĩa na mũcemanio wa kũnina ngucanio ici mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Jenny Wangari nĩ ũmwe wa Kenya arĩa makoragwo makĩhoka ndawa ici cia ARVs gũkũ bũrũri-inĩ, na kuona thĩinĩ wa mũkebe ũyũ itigarĩte o nini agĩre ingĩ kiumia gĩũkĩte, agakorwo arĩ ũmwe wa Kenya arĩa marahinyĩrĩria thirikari ĩtĩkĩra kũnina ngucanio iria ingĩkorwo ho nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũngiumana na kwaga kũnyua ndawa ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi kĩa Mathare, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.